Maihuirwo nĩ ruo rũingĩ, aikari a Lonyekwa Social Laikipia ya Rugongo nĩ matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo namo thutha wa maabitha a borithi kũhobanĩria gĩcigo gĩkĩ na kũraga mahiũ mao na gũcina nyũmba ciao. Rĩu aikari aya maugĩte matuĩkĩte ethari ngũĩ mĩgũnda-inĩ yao iria maheirwo nĩ thirikari. Tujui ni nini na mashamba ambayo tulipewa na serikali tuishi ndani na sisi sehemu ya Olmaran. Alafu sasa hii shida naona shida kubwa sasa kuambia kila mtu hizi shamba yake na kukutikana pale sasa tulipewa sasa naanza kuchomewa hii sehemu hii ya Ronye. Kũringana na mũikari ũmwe, tharĩkĩro ĩyo yatabanirio hinahi na rĩu nĩ morĩtie thirikari gũteithĩrĩria ciana ciao gũcoka macukuru. Na wakuta ni kwangu moto na waka akachoma sasa boma yote. Na sasa ni kiparu ndio naendelea sasa ni marasasi tu. Kufika nyumbani ndio hata mtoto mbuzi isiauliwa na ngine na yako ngari ndo ene. Ega kidogo nasikia ng'ombe ya wacha mingine isiauliwa. Hesabu yao nijulikani kiasi gani. Handũ-inĩ hake Jane ũrĩa nĩ mũikari wa gĩcigo gĩkĩ nĩaugĩte makoretwo makinyarirĩka gĩthaka-inĩ. Na waja mbuzi na kimbia. Hiyo ndio sisi huko na tawasala serikali na saidia sisi sasa kwa maneno kabisa. Sasa wengine anaanza kusaa kwa mstoni watoto hiyo mtu na saa tu kwa hapo tu mtoto na aka kwa ajili ya nini kwa nini nasika na homa kwa hapo tu hakuna sasa na nyesa mtu na saa kwa hapo mtoto naenda. Oho aikari aya nĩ maugĩte mahiũ mao nĩ merĩga gũkua nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo kuo na gũtirĩ na mahiũ ma kwendia nĩguo kuona mbeca cia mahũthĩro mao. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.